Hey, kuhana ati adwaitu. Oh no, you mwajiri ya na haa haa. Ni daiga ni na jaki adhi na dhayo. Ahuru ke na dhayo. Iza wa jaki ahuru ke na dhayo. Ogu gaya roni da wega mahuru kie. Korela ne tole reche. Inyato kanoga. Todo na ikoro mudu dara muhe ya kakedu. Utile kedu kia fata tamudu wa kimenya. Uwe dhayo. Ono tako heo kedu ni mudu. Ono tago taidio ni mudu. Fata ni ukoro uwe dhayo na uwe muoyo. Kedu kia fata ni dhayo wa gai. Na ukoro muoyo. Nore uinyi na wajaki na iza wajaki. Na tuwekira ginya joji ho. Niga yuramo ile. Naramo ile hidare muwe. Na aduwa shomare hamwe matuine. Toni ya dumaroe gai. Na niya dumarete ketie gai. Musiure mena guone munene. Na matuka nilu nare ya zeru. Idhu ni idhu tutige totu kerera ne ihoru. Na makiria za kame ya getigana. No, nigo kena make na ile muno. Na makiria nyina jaki. Akenete ni kuona nyina muno makiria. Todua tigiru ne nyina alika ile tukanini. Kwa hivyo kiu nige keno kine na muna todo nejuwe ni ena nina hali yari. Nina mumu siyari. Na niwe wairi mwole ya duwe toho. Tuwa maiga mwako ini maa Jehova agai. Na zakame aje sura tuwete kiti ya tenega ato higore la higone ma higore ile. Nii guwada kugane muru tetewe la muwega muna. Kasi nishio ze. Uncles. Aunties. Inyuo ze ni muru tetewe la muwega. Tuosiosio, tuta tusiare, tuta itale dato na maitho. Ni muru tetawira muwega ini wode. Nare udeda kurathimi vya family ya nyina jaki. Itago tida agi magweta maretua. Todo family nenene. Na tuosiosio. Magituro ne dhakame ya Jesu Kristo. Mahubero na ifuri ya Jesu Kristo. Matore maro gamiru na maro wede iluo. Todo wehoka kuheo ni gai. Gai ya kuhea yaga tene na tene. No wehoka kuheo ni mudu tani. Kanori yogi. Omothe ni gukoro itari. Nadaga gukuhe ni ukurakara. No gai ure weiguru. Wamu wehoka. Dari higu wakaga gukuhe kedu. Giyakure kana giyakonyua. Na mafatara maguza omidhi ya siyana. Nida iganyi na wajaki. Ako medhayo. Usia gazi kuthayo. Yetu mikile gea tumajikile country music. Kigwesi ya niwe iwe ikeina. Na neguwa gira forumu. Todo niene jika gira Facebook yako jika gira country music. Sia gai. Na nyina jaki hau ni hotuwala na giria nake. Tonea data country music muno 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 makiria. Ona idhewa jaki. Na ginyasia na siya kene siyo yoguwa. Na adotani ya na maikareta kwa nina ajaki. Nitoe izuwaze ati country music ni ya miedete muno. Wanadima kanagi kane aga ikana nereko. Niedete nyebosi ya country music mena mudhuriwe. Leu desiri ya demangu magari ya nasio. Kwa gwene guwekira igire izato. Joke demu tumile feedi yino nigeza. Mugake higorira. Hali adu magagisha mani ya rosio. Mutika makene dinati dagi huba mazuti kana kee. Ni jaragi yori ya hana. Gai ya mura azime muno. Nya jiriria na kenyua na mami. Tereza. Wajira. Nina wajo. Gasokera na kasi nishio the diwo sigweta. Nemoge neti ya muno. Ati ona tuwekura ihu. No muranyi tanda higo ya azena. Ona higo ya agikeno. Dake kikeno ke ugetore. Yakonyi tanda higo ya azena na higo ya agikeno. Todo family. Nekonyi itana. Famere ni kunyitanira. Hari ya rainama. Hari ya dumatikitu mejaga. Muka mahubira. Matikonuwa jaga. Famere ni kushoka nereda. Na kutaitha niya. Famere ya kwa dili haha. Gileli ni aso kile university. Nikio dare mwako nyitanira na nyuto. Dina hota kufixi zimu ya kwa kumu nyita. Todo zimu eno nejeru. Eri ya gegurone yojo yikuhudira. Na yofori yumunezo. Kukogo digi hota kunyitanira na inywe.
no Patricia ne he record number no ni dare moni kunyitithania tondu Julia na ri gwake mai na ri gwake Anthony ri gwake githithia ri cukuru kogo ni dare moni ni kunyitithania tondu internet diwe wega kunyitithania na nikukihoya daiga sore tondu na nyitanira na inywe gai amurathime muno jokerere kwa muci wa Teresa nake ni akurirwo ni muthuri George nake George nto amuiga mokoine ma ngai otagu toiga kigano na nyina wa Jackie othe mari handu hamwe makenete toiga muci wa Teresa mokoine ma ngai na ciana ciake tondu nake ni atwikire mutimia wa ndigwa onake mukamuririkanaga gai amunyitirire na murathime na muhe umiriri ndu mundu ari gukwirwo ni muthuri wake kana mutimia wake agikaho na ngoro ni ikaraga muno makiria kwogu onake mumuiga mahoya ine na ciana cia nyina Jackie na cio cikare cikiroragwo mundu ngi mundu ina kanyamu akamahe na to nginya ati umaririe riria wina kanyamu ona riria utari ukahura thimu tondu koni ndiroi mayanti ni agu nyina Jackie ni aguthi na ihenya uguo ndingiramuhuragira thimu ndagika o ndagika no gikugutire mundu bangaga no ni turakionanaga Facebook ini tondu andu aria me Facebook ini tukiranagiria Facebook ini kwoguo ni turonanaga kaingi muno makiria ndia ndekira mahunjio makwa kana nyimbo kana uria njaragia Facebook ini aria mathiaga Facebook ini ni manyonaga hau niho turonanagira na nyina wa Jackie no ni nguga ni wega muno tondu ngai ni akimuoya tondu ithuothe no tugacemania matu-ini kuu ni kumucii kwoguo tuiganire tutikarire ringi tumiririe ciana icio ciati guitari nyina na ithe na icio nacio ciatiritha nacio ciumiririe tondu nake nyina ni murwaru hau ari nigetha agie na hinya wa kuhota kurugama wega tondu andu aria mahikite muthuri wake angihitia akue kana mutumia wake akue matigagwo na ihoru nene muno tondu ni mamenyerete guikarania rĩu guikara mundu ari wiki ni gukoragwo kwĩna thĩna muno makĩria kwoguo mumarore ciana ici cia nyina Jackie nyumwĩ hakuhĩ ona ithuĩ no tũrĩkĩmahũragĩra thimũ na murore Teresa muno makĩria tondu nake ni ũrakĩona ni mutumia mũkũrũ kwoguo rambirambi ciakwa ni cia andu acio atatũ na ngai amurathime muno makiria na mungihota gwikira video no ikiiguikane ni andu othe nii nindacokia ngatho muno inyuothe kuma kanini na karia na uria munene ngai amurathime na turia tuguciarwo o nginya tukaona na ringi u ni Veronica Ngatia wa irimu wa Juliana ngai amurathime muno makiria ngithikiriria nyimbo iria nyina Jackie endete muno guthikiriria tondu na ni aranjiraga njikire nyimbo icio akandirikania ringi rwimbo arenda guthikiriria ngagikira ngai amurathime muno makiria aya reke tukiigue to the Lord and pray. Lady Nihua Dina Kimonia. The morning. Lady Nihua Rianina Waja Ki Natawa Wakia Dina Vega Natawa Sioniki Magayana. Magayana na muthuri wake rĩu ndanyita njĩrĩria ithe wa Jackie na twahũthĩra harĩ nyina Jackie